Negatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ guku ceceni-inĩ hotani ya Inoro TV. Hakuhe mweri mugima Gishimo Joseph akoretwo akinyitirira handu ndirakirirwo tha no riu ni ndacokereria na ngaucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gutwihoka tugukorwo tugikuira na tugugutariria maundu maria makoretwo magithie na mbere. Ndaigua Gishimo akiuga ati hena gaceki atamukirite no Gishimo ndigwiciria ni akorwo akiaria matondu agirire kurora thimu kana thia haria bengi-inĩ yake ni kuona heka message kaingirite. Tugicokia maitho na thutha ni kiumia gikoretwo na maundu maingi muno marahanika, mamwe mega mamwe moru, uteti na maundu mangĩ, na ndirenda tukorwo tugicokia maitho maitu na thutha hanini tukorwo tukiona uria kiumia giki gikoretwo kihuana. Tukianjiriria thiini wa thande cia kiumia giki kwina wici uhanikite guku bururi-ini, na wici ti undu mugeni no ni kuroneka ta thirikari-ini ino kwina wici urahuana to rathie ugakira muno tondu ruhonge-ini ruru ruria rwakorirwo rugiuka thutha wa NHIF kweherio gutwikite ati mbeca iraiwo utuku na muthenya. Na iraiwo atia gutwikite ati kwina thibitari imwe cia ngungo, thibitari imwe itari ho irakorwo ikirihwo na ingi igakorwo ikirihwo mbeca nyingi muno makiria ungiringithania na mbeca iria ciagirwo ni gukorwo ikirihwo thibitari-ini icio. Na ni gukoretwo na andu meyumiritie makanegenia thirikari na muno minister uria wihokeirwo ugima wa mwiri niwe Aden Duale makiuga ni agirire ni gukorwo akiyeheria wira-ini. Na mwiroririo ko ni kuonaga mohoro maitu ma umuthi Aden Duale akorwo akirugama na kuga we ni mweru ta baba na gutire kundu eguthiaga atira. No ateti amwe na atongoria maraugaca tondu niwe wihokeirwo uhoro uyu ri ni wagwo ni gukorwo ukiwaririria na muno makiria ni wagwo ni gukorwo ukiyeheria nigetha uthuthuria ukorwo ugithie na mbere. Na umwe wa aria maririirie ndeto ino ni uria urari mucirithania munene ugwitwo David Maraga na uria uramatha giturwa gia president. Akero tukorwo tukigwa miario yake ikonainie na wici uyu uria uraia arwaru guku bururi-ini. We call upon EACC to carry out investigations and prosecute all those involved. Monies lost must be recovered and those responsible must be prosecuted and not protected. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law. Whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the medical council, or within SHA itself. Na tukiuma icio cia wici wa SHA na arwaru kwaga gukorwo magikinyirwo kana makehirwo thibitari, ungikara thino gutuika gutiri undu takona na undu umwe uroneka kana ureyumiririe kiumia giki ni undu muritu tondu ingithikiriria aria manakorwo kuo mbere kana manatwire kuo mbere ya nginya bururi ugite wiyathi bururi wa Gikuyu ni woikaine no ni kuri andu marauga ati gitaru gia gatagati kana gitaru kia kiria gitagwo mlima kana kirima gitikaire uria kiagirire na makauga ati o marora kaunti ya Kiambu yagirirwo ni gukorwo ikirugamia. Marauga ati kaunti ya Kiambu ina andu aingi gukira icigo ingi imwe cia icigo nyingi cia ubunge na nginya kaunti ingi na kogwo ni yagwo ni gukorwo ikirugamia. No aria makoragwo magithathaura maundu ma uteti marora makauga ni njira imwe ya kugeria kugayania aikari agitaru gia gatagati ni undu wa ithurano iria iroka. No nao aria mararugama makauga ehe uhoro uyu ni wagwo ni kororwo na kinyi. Makauga ungirora andu aria makoragwo Kiambu na uria maikagia kura ni makiria andu milioni imwe na kogwo makauga andu aya ri mena hinya wa kwirugamia ta gitaru tondu marauga kwina gitaru imwe cia bururi uyu itakinyitie andu tacio no kuria maraugire ndeto ino ni kuo ciuria kana nikuo kuratuma kugie na ciuria tondu marari thingira-ini wa iregi kuria President William Ruto arakorirwo gicemania na atongoria matura kuma kaunti-ini ya Kiambu. We muikari wa Kiambu ndioi kana we ni uraetikaniria na andu kana murugamo uyu ati Kiambu ti kirima na Kiambu ti gitaru gia gatagati, Kiambu yago ni gukorwo igitaru kiikareke tukorwo tukigwa atongoria acio ria marauga. Have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo.
Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo? Tono tukanie kaunti ithathatu na citingikinyira andu aria me thiini wa Kiambu. Some of the regions, and I don't want to say which ones, that have luminaries that have even been given positions of vice presidents because of what the regions they represent, do not have the population that Kiambu has. Haya, mutongoria mwe hau augate kwena andu maumite kundu makaheo iturwa no he undu ekwenda kugacoka cenjia na gakiuga uhoro ucio ni kuga ati andu magwo ni kurorwo na wingi wao matua magitugo ndirari kana hendereti ya rihoya kindu getagwo one man one shilling kana BBI na ni ahurirwo muno ni andu amwe makiuga ehe matua matiagwo ni gukorwo makirora uingi wa andu tutigane na icio hena mutongoria tutegukorwo tukigweta mutongoria kurereka ni arakorirwo akiruma aria mamucagurire kuratuika ati arametire ngia na arauga o matie hotete na uhoro ucio ni urarakariria andu aingi muno na muno muno aikaria mwena ucio ni njui ni gukoretwo na uhoro ucio andu gwitana ngia na itheru no haha ayanga matino na tare itheru tondu uhoro ucio matina ukua wega ni mararakarire na maraigua mararaketwo ni ngoro na ngucanio iraumite uhoro wa uramati wa thukuru imwe ciagwa ni gwakwo ingi ciagwa ni kunyitithanio na maundu ta macio reke tukorwo tukigua mundu uyu uria araugire tucoke ni ngukwira uria kurathire na mbere ke tuigue mieri iyo turathirwo ngia ni mwetinwa nitukwenda kumenya atiriri kana mundu ukuite mwana mieri kenda ri agathie thibitari akarehe ciana ri na ti umwe kana ni igiriri tukwenda kumenya ngia kana no irehe ciana kana ngia ndirehaga ciana ningi ri ithu ni ithu twamuingiritie hau onake ni mwana wa mutumia anikige gutuma arume atumia agoko aigane ngia na ithu tutire ngia ningi tugicagurana kuria magunde njari katutari ngia muthenya mwe haya ndeto icio ciangia ni ndito tondu mathaa manini thutha wa uhoro uyu gukorwo ukimemerekio no githiururuka mutumia ucio ni ayumiritie na kuga aca tiguo kurathire na agakiuga we ndaiguira handu metwo ngia nona na neuma murakaru ndaiguira handu metwo ngia ndoyo uhoro ucio reke tukorwo tukimehe mweki ucio wake gukiuga uria areciria reke tuigue ndeto iyo mohoro maria marayumirire ithare ati mheshimiwa ni anina thukuru icio irare propaganda cia andu na kuinsaitwo ni andu biu to ni ndireritwo ndi wira na tondu kwina ng'aragu muno mheshimiwa ni nikio ndireritwo ndi wira ati ni gugikorwo giteithika na kindu atire handu thiete micamanio yaku na ngaigua ati ugitana ngia icio irare ndeto cia maheni na atire no ndu utocio uthiete na mbere ni njue ni utete atumia muno. Haya otore ndeto-ini icio cia uteti kwina ngwataniro ironeka tereyumba na ni ngwataniro ya atongoria ethi namwe matitie thi muno no uhoro uria wa kumakania ni ati atongoria aya ni akuma miena yeri kwina atongoria a Kenya Kwanza kwina atongoria aria mari mung'ethaniro-ini no othe ni maretikaniria ati kwina thina na makauga o marageria kwiyumba makorwo mari hinya wa gatatu makauga marenda mu Kenya akorwo no arore mwena wa thirikari no arore mwena wa mung'ethaniro na arore o reke tukorwo tukigua atongoria uria marauga. We are not a third force, we are the only force because there is no any other alternative to leadership. This is a struggle of change between the old and the new. It is a transition. The way we transitioned from the colonialists to now African leadership. The resistance is there, we are being threatened day and night. We are developing a thick skin. Woe unto you if our skin becomes thicker, because that means there is nothing else you will be threatening us on. Haya marauga ati ni marenderio guoya uririkane nduga ni amiena yeri makiuga ni marenderio guoya no makauga ni mareha handa na gwibanga uria megwitiria kunyamario guku tondu marauga akorwo ni megukinya handu mauge uguo mauga niguo bururi uyu ni ugukorwo ucenjeti na ni ugukorwo kiona utongoria wa mwanya na tukieri horo wa ucenjia kana gucenjia kwa utongoria mutongoria wa kiama kia DCP ni acokete guku bururi-ini ni Rigathi wa Gachagua na arauga ati
ni arakorirwo akigĩa na gĩikaro na ceceni ya Citizen TV ĩrĩa no imwe ya ceceni cia gũkũ na arakorirwo akiuga we Timo Kabira no ni arakorirwo oho akiuga atiriri ni eharĩirie gugakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027 na kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgiria kahinda-inĩ gaka gukorwo akĩrũgama tondũ arauga ni ahandĩte cira igoti-inĩ na no mwĩtĩkĩrie oho arauga ati ena arũmĩrĩri na ni maramũhe hinya na oho akauga ena kĩama na akauga gũtirĩ ũndũ tanganja ni agakorwo akĩgeria gũkinya harĩa irebe-inĩ na akauga okorwo tiwe ni agakorwo metĩkanĩirie gatagatĩ-inĩ ka arĩa maratongoria mũng'ethanĩro no ugakorwo ũkĩrũgama na kũng'ethanĩra na President William Ruto na marauga ũguo nĩkĩ tondũ marauga atĩrĩrĩ thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ũmwe na thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ ono tanjĩrĩirio gwetherwo kĩhonia kĩa mbere nĩ gũkorwo mũndũ akĩeherio tondũ marauga atĩrĩrĩ ũngĩkora irima ũndũ wa mbere wagwo nĩ gũkorwo ũgĩka angĩkorwo nĩ ũrenda kuma nĩ gũtiga kwenja irima rĩu makĩria reke tũigue mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua. If you go to hospital and you are feeling unwell, the doctor must do some diagnosis and decide what is the problem. And if they find you have a bacteria infection and that bacteria has caused so many other problems, the doctor first fights with the bacteria so that you can deal with the other resultant issues. What we are saying, and we are very clear in our mind, is that where we are as a country, for abductions and extrajudicial killings to come to an end, William Ruto must leave office. For us to stop corruption and theft of public resources, William Ruto must leave office. We are saying for us to restore our economy and create a good environment for business, William Ruto must go home. We are saying for us to bring an end to state capture, William Ruto should not be in office. For us to restore the health system and do away with this shared nonsense, he must be out of office. We are saying for us to restore our education system, bring back free primary education, make sure there is capitation, William Ruto must leave office. Haya, rĩu nĩ gũtiriha na tũgĩtiriha thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ gĩkuũ kĩa nũgũ gĩgũkinya mĩtĩ yothe nĩ tereraga kana angĩ mauga nĩ tenderaga wĩyũrie ndeto ĩyo ĩrauga atĩa na ngĩrora andũ arĩa matwandĩkĩire hena mũndũ wĩtagwo Sir Nixon Boro akauga atĩ angĩkorwo barabara cia wĩteithie ciagire gwakwo nĩ tondũ Kiambu Mount Kenya nĩ kĩeherie gĩcinga wa mũkũrũ-inĩ agatwĩra karibu back my brother Muthameni nake ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Chaka aranjĩra atĩ we marebanga na kĩama kĩa Jubilee na kwĩna andũ angĩ matwandĩkĩire hena mwanake wĩtagwo Ken Kariuki arĩ gũkũ mĩaka ya hau na hau kabere na aratwĩra nĩ aratwĩrorera mena mũirĩtu wĩtagwo Mwende onake agatwĩra nĩ aratwĩrorera na ngĩrĩkĩrĩria hena mũthuri wĩtagwo Guka Gĩtaũ kũrĩa Gatũgithũ kana kũrĩa mũgũtha mamwĩtaga Cibũ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera onake na tũgakĩmũra nĩ ngatho na andũ othe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ceceni ĩno ya Inooro TV tũgakũririkania ithuĩ gũkũ tugaga atĩ mũndũ wa bata mũndũ wa goro mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe nĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui ndiramenya nĩ atĩ ũrekaga rĩrĩa itararĩ gũkũ ngũhope kana ngwĩhoka Gĩcimo nĩ aragũtwaraga wega na nĩ arakuonaga na hau thutha ũrĩa nguonaga ũgĩe na ũtukũ mwega mwĩroreri na ũririkane thutha wa maũndũ maya mothe Joy wa Macharia nĩ gũkorwo agĩũka ũgũcanjamũra na mũgithi gĩa na ũtukũ mwega. Ara huko saja muke na nyimbo cia